ngatho nyingi kuri we mwiroreri ngunyite ugeni muthenya wa umuthi nije tago muhia wa maingi na muthenya wa umuthi ndashutira guku gwitagwo studio cia Castro Media ngatho cia manya ndu wa muthuri ucio gwitikira twere video yake guku ndikire hani ndugamio ni kambuni ya wendia waite itagwo Rafiki Furnitures makoragwo haria Githurai kono wenda giti gitanda indo njega cia kiriu na mereka nginya custom making ugareherwo kindu kuringana na uria urenda giuke kiri na kwena nginya lipa mdogo ni turagibanga maundu macio mothe namba yao nino iragira ha screen ini tukiri haha ni turagia ndeto cia muturire na muthenya wa umuthi twina mundu very young no ndeto twakothukiriria muthenya wa umuthi hihi ni ndeto igukorwo hi igukugegia we mwiroreri kana igukenie igucanjamure no ni ndeto njikana njuge ndeto ina kiriga tukiri na muthenya wa muthenya wa umuthi tuko tukiaririria uguo ndugetikire guthiora mitambo tuko tukiiguira kuma kwi mwiritu uyu arakwa kinjira ni karite hinga ka miaka 10 atari miaka igana miaka 5 atari akorwo na ndugu ya kiwendo ni ndugu kana ni gwika ona giiko na ndugu ya kiwendo oro hamwe na kumake love kana okay kana riu ne witutariria no mbere ndaya ambe introduce na gitwiroria kaga tucoke tugithie na mbere thank you muno muhia wa maingi na mbere ni gucokira ngatho ni kunjita kana kuhe kanya mitambo ini nie njitagwo Gathoni Joyce Gathoni my official names kaciarirwo kuria mwena Nyeri kundu gwitagwo Mukuru-ini yes kuria Mukuru-ini tene gwari gwa kabando wa kabando eci ne kwao tecio ni kwa mundu witagwo uturamwita na undu MP wakwa ni ariganira aigwa kuriganira ndukamake no riu Nyeri we are Mukuru-ini ri we are neighbors akondo ikaru igetagwo Mugono niko kariganetie Muranga na Nyeri riu gwituru ni mwena wa Muranga no mai tunyua karu ikariku ikigwa ngeria na tatata ari makugaga ndira kinyiri ene tugithie na mbere ri no nyende utwiro ria wikaga na hihi kuria wonekaga mwiroreri nie ngoragwo ndi content creator oho mwana biashara koguo kuria mwana YouTube kiitaga hustling queen we ungithie hau hustling queen ni kuoneka kou yes na ningendagia nguo taici wekira ningihumbaga wegega ni nyumure tu bloggers ni tu bloggers kwanza betagirwo account yakwa nyi ma ndetwe ta content creator ri kwa meyukia na njira iriku uhoro cio wa gucikithio undu ucio ndiawoire na ngoro ati yani undu ucio ndwangeniire tondu ekegwire ona ndari ho ngimuriko na kamera ndakuonire undu ucio no ngai tha icio ni mwihoke kureke tutigagititirithie muno tutigagititirithie ndeto kukuritie atiriri weta content creator how did you feel ni ndambire ngigwa ndithi muno hakwa tondi kuga haku kana ha mundu ungi ni ndaigure ndithi muno na ngigwa nginya igure ndake no horo cio wow riu ri tugithie na mbere ri no nyende unjire hihi ni challenges ta iriku ukoretwo kigerera we content creator tugicoka guka ndeto-ini ino tondu no ukore ndeto ino ri erauma no hare content creator ni content creator mahuthagira mathaa maingi muno magietha content riu hi nikio gitumi kiria kiratuma gukorwo hi nginya na no tutana kinya hau ri njira some of the challenges urakorwo kigerera ta content creator tariu muhia wa maingi hakwa ona ringi moe njikaraga Muranga ka tauni na ni nyuma Muranga ngoka guku Nairobi ringi events no nakaigi hanika guku Nairobi ngekora ati ni thire event ringi ni nyinukirio tuko ringi ndi barabara tha 3 tha 4 nyumite gwetha content kejuge ni one of the challenge korwo ngigerera that is the only challenge na kita content creator of course ni wegicemani na andu maragikwenda uguo no kamarega hau no ngenda gukunyitira tukiri hau ri uhota kumultitask atia kwendia nguo na kuhura content kejuge ni geragia muno ku balance tariu kaige uhoro wa events cihanikaga on Sundays mostly on Sundays koguo kaige on Sundays ni ngoragwo day free koguo hau ni njoyaga kamwe kana ngeia kahinda ke kati uhoro ge ka uhoro na content no weekdays kaige ni uhoro na biashara katakata ka biashara ri
na content ri what is promising niki kihana kuhe mundu mbeca turaria maundu ma mbeũ njithi he mundu ina biashara ungienda kwambiriria content why do you choose like content creation na biashara at the same time at the end of the day niki wona aiga gutwara kuraihu muno content na nikio nditumaga ngauma Murang'a nginya ngainuka njereirwo tondu hau ni nyonaga hena kamweneni muno makiria koguo ni ndikoraga muno ni heaga ohoro wa content creation priority muno kwanja na ngeima ngehe nginya matha magukorwo ati ndirekinya nginya events ni onokorwo cirathio kuraihu kuweke njuge ona biashara no njega no uhoro wa content bado hau muno hapo sana na nikio ona ni ndekire content creator ona ni go support muiretu uyu na wewe hau renda gukambiriria content we mbeũ njithi urarikirie ni hindi marikirie high school utanambiriria guthi hare campus no umiambiririe thaa ici athi campus ithie nyitete uguo o githomaga tutigetikire kuga gutiri na mawira no na kana kairitu karetuma riu ri mwena uri ngiriki kiragiria wa witumi wage kugia mundu niki gicungiririe uikare kahinda ka miaka 5 utari ndogo-ini ya kiwendo Castro sorry muhia no my brother muhia kigwere ndauma high school no mwiri tumage kana ivu ati ndo kiki of course how ni dashemanie na my first love how ni hoginya kejuge shararuko mugosemania ko ndauma high school kejuge ni ka boyfriend weka koragwo high school fulani tondu nona after dono cio ni gucoka nyone ongi wa keri hau niho ndakionio irio cio wa mbere na hau of course ni uria gugithiaga kayuti koma high school of course ni karusaga virginity ona ni uria guthiaga njira uria gwathire na thiri takiri muiretu na ngikora na kegwire hau na hau ni hoda keki after kahinda kaigana ande kegwire ona diary active tondu undu ucio ni ndaumenire muno makiria na ngikora ginya ndamenya ngimena ngikora ndamena ginya mundurume kiu ni kiuria kingi undu wa umenire niki muheke ngwire ni ndekorire kana hihi nitwagikire giko kiu na ngikora ndaigwa ru muno makiria na ngigua fiu ndamena horo cio yani ndaiguire undu uyu kiumena fio yes ndwakorire ti uria wa expectaga wewe wari na expectation ili kugithio ndoini imagine ndari na expectation uria ndumugo kana uria ukora wina girl talk mukera na baithe it was something ndekorire tu ndamena uri wamena undu we kona tu wamena hau niho ni ndaiguire asha kiguaca and from now that time ginya thaa ici ni kahinda ka miaka 5 yes riu ndenda unjire atiriri miaka-ini ino 5 ri ni uri wagia na andu mego ku approach na guthiaga ate kejuge muhia yes ni koraga ginya inbox igurĩtio yes ni ngatiagirwo ni mokaga wenyewe kamarega kejuge nduti ndugizira atiriri andu ni moka 10 urege othe no uhenanirie kejuge ona tikumarega no ni haria tu juga yes no to friends no diko dere diani tino to in a relationship na mundu yani diko duite itwa kegwire muhia mundu matua mundu niwe wituagira yo career our decisions right in our minds koguo kejuge ni haria itakoro duite itwa no igikuma kegwire 60% of my friends ni males ona tire tu ni anake kejuge yes ni manikatiagira niki kigiritie witikire umwe gatagati gacio muhia kejuge ni haria itatuite itwa kuringana undu uria ndonire hau mbere-ini kana yani ona the treat ndonire he mwanake ucio wa mbere my first love kwiciria niho hacungiriirie ati nginya no yani nyonaga ta undu ucio niguo uku happen kana wicokere kotari wahiru kuma kuri undu uri tondu ngijia ni uhirite na ni uria metoro ku move on ati ungi approach ni mundu ngi no wikete riu no ngiako hena trauma
utari urahiru kuma haria mbere wa mbere kejuge ndiore ingihota gutariria undu ucio no kwaria ma kejuge ni undu ucio asa wale miro ndikara gogo mwirire uma ugakuhiuhirwo uguo kaigua ni uyuhaga muno kwanja muno makiria juga kana hingwire nie ndimwire tu normal like any other girl ningiona nitokora nginya na a girl talk tariu waire tu maikaraga handu makajia koraniria makorania we by the who una survive aje una boyfriend aje how do you survive ni ndimerade normal otao no haria hakinya ni gwika undu tocio ni hagwikara muno ni hagwikara muno na hagagikara na mwiri wagithie na githie na mbere na gukihiuhirwo no nyende ujira atiriri what are some of the advantage cia gukorwo ru wikarite uguo wikarite we celebrate uko we celebrate kwa kahinda ka miaka 5 what are some of the advantages you give in fact nyonete yani ekejui hena advantage tondu wa mbere muhia kundu thomete ihinda ringoretwo ndi single ati that's when you are able to plan yourself uka discover maundu maingi nginya ungika like riu haha niwe yani ndureciria maundu mau nduri na relationship ureciria uhoro wa muturire waku ri ukuwaka koguo ni nyonete weka umithio for sure tondu kejuge ni imekuwa ni plan yani hena umithio ndigukoragwo na pressure fulani ya society ya ciari ni kuona arata hakuhi nawe ni mahikania ni meka uhiki we nduiguaga wina that pressure riu ya kugia mundu ku start family ngoragwo na pressure muno makiria tariu nona aria twathomaga nao kejuge ndumire cukuru kejuge ndumire high school like 6 years ago now of course muhia aria twathomaga nao of course ni mahikite akiginya mena ciana kejuge ni ngoragwo na kau pressure kau ona no nyende gwika uhiki by the way kejuge pressure iho no ugakorwo ugika ati udiraga tena pressure hoyaga tu Ngai na ngera Ngai riu akituma maundu make hanike meigere well ndina kiuria na very sensitive wanakorona na njamba ugetikira gukorwo ndogo-ine nayo no mwakinya hare horo-ini uria ukamiuma wanekora situation ine teo kejuge muhia njikarite thi haha ati ngwire ona dida the sleepover tikana dida the aga gucera umuri twacera kwa mundurume or something nigukorwo ngihenania yes ni thiete ona garara sleepover na ni murata ririkana ati ti uria ndiramuhiukia ati my love kana lover na warara gucoka guthia ati neke ngwire we shared the same bed nothing happened nothing of course mundurume ni kwiyumia ndageririe ku make advances asha tamaki neke ngwire uria ni ngoragwo nduite itua muhe utoro ngwirire mundu ni itwetuagira na ugiset boundaries uge haha no tuthino haha tutingikinya riu uguo niguo ni hakwa ngoragwo setete ati haha ndungikira ona guthia atia hau ndungihota ona ko we billionaire hau ndungikira itaugite wana misjudge ni mundu kana hihi mundu agagukuo ria gutari ni undu wa choices ciaku ko misjudge ekejuge tariu no juge my mom of course nyakoro wetereire kana yiga kanyo no na boyfriend or rather even my sister aka expect goro na boyfriend no tuikara thi utukiaria maigwa ndiri na boyfriend makarigo ai no nari hu ni makoje ko misjudge kana kiugo kejuge no ti ugo muno ti muno ndiko icire niko tuna maundu ma lesbianism maundu macio ma same gender nduri wa confuse ni andu tondu matiragora na maboys nduri wa confuse ni mundu akauga wi mwena ucio we ni jukwe mere maishiria no ke go makigwire ate kwende no kurakoragwo na horo wa ni LGBTQ kegwira ni ndana korwo ni kairetu ka lesbian na kakani katira kakageria we takunikatira uguo
no of course ndigigetikira maundu ta mau ni maundu mauguma no kejuge ndida guti mundu wa na corona ucukia ati no ngoro hau no ni wega gutheria ati ndigikoragwo hau ndu mwena ucio ndeto eno ri ya guikara wi celebrate miaka 5 ri ndirona tari choice nima na choice ino ri mundu ko make choice ri ni ageragia kwehera njira-ini iria cingituma ki orire choice-ini yake njira ta icio ni nyamuta thenema ici tari njega nyamuta kiria ugeragia kwa avoid ete tondu nyamu icio ci online na obviously mundu rahiuhirwo ni mwiri na mundu utuite matua ri ni agucemania nacio. How do you avoid all those like nini? Ebu come again Never really. Lele naitwa watu ile yako we celebrate miaka 5 kana ile ugituite nima tondu muthi tu mwaka wa 5 na riu ri mundu gutuitua ri negera ikuherera riri maundu maria mangituma riu tuge nona thenema ta ici cia andu agima ni igutuma riu pornography aria shararuko cia gutuma ure riu itwa-ini riaku ria guikara miaka igana miaka 5 uni mwiri hani urakuhiuhira. How do you like avoid tondu nyamu icio cihiuhire guku social media wane kora hiu giciuhira rire nyamu icio pornography ikajuge pornography ndamiroreire ndi high school no icio ndiendaga no uria ngeragia ku handle this situation tondu ikajuge hoti hahuthu mwiri tu guikara guo yani no sex kk ho hati koragwo to he hahuthu uria ni ngeragia gwikai thia bafu ngethamba na ngageiria nginya riu kuruta mentality like of course the human being no ndigire gucire ta icio ngiru kona boyfriend keke na tondu mwire tu no moi ngekora ni mwiri wako ni reactire. Yes. How do you spend your free time? My free time so ndigi makona boyfriend kiru we weekend uthi yaku nikaige weekend tigare tuge kwena events ne thire kwa content rege ne thire kanitha kaige ngoragwo free on Sundays rege ndauma kanitha watch TV ugo ngo witindagira mwire turi agikare ikari ni ukora kindu nikithukire ku nyumba tapu ni thukire no obviously mundurume uka guthondekera ndo igwe na magerio tondu ino ni miaka 5 we are talking about 5 years ndo ni wekora ina temptation ekigwere kejuge gukrashira mundu kwaria ma nie ne ngoretwo ngikrashira mundu how ndigo kuhenia like tuge kuikarite uniwagire ku imagine what if ngoragwo na fulani ugo ne kujuga yani ngoragwo yani riu tempted like na crashia mtu fulani you just tempted no ndukire wakinya ha ukinyana ndeto. Anyway tukire ho uri no nyende unjire challenges rucia gukorwo ru wikaire ugo wikaraga the challenges kejuge challenge yakwaga one of the challenge igiuga ngorago nayo ni ati dry spell hiyo dry spell ya utamura sawa sawa pole sana leuri no nyende unjire atiriri what is the reason now ya kuyumeria ka interview ugerua ni wikarite miaka 5 gitumine kihihe ni mundu turetha ni uraigwa riu ni uku mariu hau guikara celebrate ni uraigwa hi komereri ritu maikare guo what is the reason ya wekate ni sana ni kuonia airitu atiriri you can survive without sex. Yes, you can do without sex. Na uria watu wa matua maku kana kejuge yani we uria kwioya uria kwiiga areria mwiritu wikuria njora kwirorera uria ingenda kwariria mwiritu wi hau sana nginya maruma form 4 aya maratengerera kuhika ringi ni uma form 4 atengera wacemena ka boyfriend nginya hakuhira ihu uthi utorire mangwanyu isi iyo sipoa kogo ni wega gwikinya we have value we have respect no menya ti sex priority for now no ni priority hari aria mahikaniti na ngai ari gukinyithia mundu hau we
he will make it happen. Koguo ni wega kujivalue. Yes. Wow. Eni ona arĩa mathiaga madundas na hau kwanja hau niho kwanja mekoraga rĩngĩ nĩathire hau alewa ekorania na ngiro na no kĩũria hau tondũ we hihi nĩ ũthiaga ndunda wanekora situation-inĩ ta ya mũndũ kwenda gũtekera advantage wanekora niĩ kĩnjuge ndithiaga ndunda rĩrĩa ndathiĩte rĩa mũico na ngade college mũhĩa akorwo kwĩ maũndũ merĩ ndĩimĩte mũtũrĩre-inĩ sex na alcohol. Mau ni maũndũ merĩ itekaga. Niguo. Wĩna mĩaka igana? Nĩ ira ndiratanaga 25. Yes, I'm 25. Wow. Gentlemen, hatina wĩgĩtu wa mĩaka 25. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũmũruta aumĩre gũtuĩka celebrate mĩaka 5. Nĩ ũtũhe namba akĩrĩkĩrĩria. Rĩu tuhe social media handles ciaku. Na tũra nĩ wĩkaga content, tuwe kũrĩa content ciaku cionekaga, kũrĩa wendagĩria nguo tukĩrĩkia. Oh yes, ni ngoragwo harĩa mwena wa YouTube. Ũngĩthiĩ search Hustling Queen, nĩũkũnyona hau. And again, nĩ ngĩendagia outfits cia ladies, nguo, iratũ. Wewe ũngĩkĩenda, no heane namba. Namba heana. Namba yako ni 0702 029 157. 0702 029 157. Yes. Wow, thank you mũno nĩ wa gwĩkinyia gũkũ. Nĩ ndakena ikwanĩria nawe mũirĩtu wĩ hau ũragĩthiĩ gũkũ ũgakĩhiũhĩrwo nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ. Ona hatwĩna mũirĩtu ikarĩte mĩaka 5 tũronana na mũndũrũme kana kũgĩa ndũgũ ya kĩwendo. You too can do it. Hota prioritize goals ciaku. Ona okorwo kwĩ andũ makiugaga ni muhimu sana. Tukiugia atĩa? Nĩ tũtagwo mũhĩa wa maingĩ na tũkwanagĩria na Hustling Queen. Wakuma kuria kwa Hustling Queen mwena wa YouTube na nwendagia nguo. Namba yake ya thimũ nĩ weragera hau. Na ũkĩririkana twĩna Rafiki Furnitures, all your furniture needs. Namba ciao nĩ ciragera hau screen-inĩ yaku. Until the next time, bye bye. Bye. We love you so much.